tukamugeithia muno rucini rwa muthe. Karibuni sana thiini wa tabarira ya kimurini ceceni ya Inooro TV. Ni matanya makwa ati aria hothe muratwirira muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayo togo Michael Jenga kuria gwitu mwi mutoma njitaga Jenga buyo muthenya ni juga ni thayo cio niguo twagirwo ni kuiga handu hothe bururi witu wa ruma na muno makiria bururi wa Gikuyu. Chabaira, good morning. Good morning. Hiyo ni ria yeritwo ni goka nirakinyire ne kwamberia kwiruta guikaraga na mubango itugwaje na thie na oru ona weri story akiria do ndona ne twa teacher for once muthe demoken ati kevision yakora ndume hubite kumukera tonya twagaga ndiguga ichingora auka yake ri no Njega no kevision muthuri mwega nake na Njega ni jitu kugeithia muno asante muthuri mata wakwa erega wa PhD ni tukwandiki nake rucini na hena ibuku araruguria na njoni ukahe ru arikania na twakabete wega the economy of pulpit yukanite no ajera ni akukorwa kiribanga na riu ni hindi riu ndeto icio ciri iguru Njega kwa ihinda riri no tondu wendi kwenda guteithia kura ri eke tutonye tabarira nugeithitio muno twari na Zakira rucini twari na Ijini na turathomeire mafuku maingi muno a Gikuyu to turameria atiriri Njega toguthikiriria ateti aria maroka kwanyu toguthikiriria ahunjia acio mukoragwo nao kana opinion leaders ona kana ithu ta memerekia wirute guthoma na ira twamathomera mafuku kindu ta 15 na turera riri Njega hari Mugikuyu wothe uratwirorera ri tatuge na library handu akontu gatheti ukaiga agura mafuku maria maraima ukoya mafuku maiga nona no akorwo uriugaga ati ukuhiga tondu inonerera aria Njega ka tondu wakihunjio kira muhunjiirio Sunday ndikikora twikate Njega ati Agikuyu ni twa decline hari intellect na tugagicokerio kiuria wa gukorwo na nyumu githuraga wala mukihanaine waria makumuhana. It's true. Andu uthuraga kiria uri gicicio kia uri na utanathagumia ri he muthuri munata wakwa etagwo Dave ni contractor kunjukiria Juma tene abanire na ni tandubia no nake akinyete Murang'a akiroe ko no Njega na waihura no giegia umakinyirie ngeithi koguo tutanajia kuri Peter Kamau wa Kariuki na mutumia wake Peris Kamau from Mushogosha Kiharu na mundu gutwo mtu wa nguvu Mr. Kimonda, asante sana. Irogo wa Mwangi wa Waikinya, asante sana, ni kazi ni yanyu koguo mwamukire ngeithi ni gwenda asikinye tondu nianjukirie tene muno ni menda tumenye ni matwirораgira ona riri ona ngeithia tungatiri ri mutungatiri wa parish ya Endarasha kana wa PCA na Charity na elders tumwendete muno no ni ngumweka wira oro kamwe tu aciari aitu aria meko aria akuru tumutigeire mukamang'etia and I'm very serious mukamang'etia Njega anyina Nderitu anyina Njega anyina Gacie anyina Professor to ringi no mukitumenye aciari acio nao meko ona makura ona matutua mere yao ni wega mugaikaraga mukimaroraga kiugo gitu kia muthenya wa muthe Njega ri koherethu 26 ndakuria ciugo icio keigagira mundu ndiciandika muno by the way koherethu 26 kiro igaterere Ngai aheaga mundu uria umukenagia maundu ma ugi na umenyo na gikeno no mundu uria mwihia akamuhe wira wa gucokaniriria na kuigira utonga niguo acoke aunengere kuri mundu uria umukenagia Jokere mwihia agacokaniriria ndu ni kuheo minoga ya gucokaniriria na guthithina muno ati
Ngai aheaga mundu uria umukenagia maundu ma ugi na umenyo na gikeno wina waigua ugi umenyo na gikeno tono koro jenga wina indo na tuli mukenu no mundu uria mwihia akamuhe wira igua tu jenga wira akamuhe wira wa gucokaniriria na kuigira utonga riu gitonga bourgeoisie na state captures captures ya niguo acoke aunenganiririe kuri mundu uria umukenagia gwicira kiunekano nigithia na mbere kauga ati Ngai arathimaga aria endete ona metoro koja hena mundu koja ngwe hena marata kuruta wira kwa kuria wa kambuni yana kuria njai ndu riu tugiukaritie marakoma akajira java wira kabana niguo nie nditoroi Ngai arathimaga aria endete mario to tuna daktari Steven Gashie karibu sana thengi muno anora ni kudehera professor gwetwetana muthoniwa kiugo kiwa thoma hari research ri hari kindu twetaga deduction ati no urute kindu kuma hari kio koguo no gikiugia atiriri ithu twina professor ri tukenagia mwathani tondu ni atuhete umenyo na ugi ugithoma kamuhari ka mbere uguo wagiuka koguo no tukiuge ithuĩ tutina thina no ri iguru tumukenagia na nikio gituhete tukiri andu ugi no menyo geithie eroreri Inoro TV kure guothe mari diaspora kure gwitu county ya Nyeri tugwita gwaitu county ya Nyeri kure county ya Mukuru-ini gwitu tauri ya Gakindu itura ria Gathinji na riu ndonire njega especially ari kirutaga knowledge management yes na gikukuru andu akabete mangika ni kugetha ugi uria wothe utahite na makwire atiriri he mundu wa boy ugi ucio ndukorere thi na kaundu kau ni kega asanti na ngwiciria ndarora ri tondu tukiri maundu-ini na professor ri ni tota guthurania ugi na ugatwika fine riu wona kono tigani hari itari rutha wa confer anything on you you know utikiruita hekuhe kirakorania na ugi utafarania vision na even leadership so I wish you all the best. Thank you sir. No ulikuwa Tagaza University ni turathomithia ni twika consultancy UNDP World Bank across the region na muno ukihena na riu ona haria kaigi jugaga cukuru university yako hena hakuhi andu milioni 10 andu aria maratuthikiriria andu aria maratwirorera ngwiciria ni university nene muno na wega wayo mekithia igeranio na makamaki na makahituka. Thank you. Ewe King'ang'a University iti King'ang'a University forum mujaga muno uru no FCC na diwe niki ni handu ndirathire ndero ona mariagira mburi haria handu ndirathire ndaigua ati ona maraikarite haria no ewiriga ono FCC na ke ino ni faculty professor VC aga ujita ore kuria kurari yo nyoni kuria Moi Avenue no kurundo muko de base gwika ndo vale na riu Professor Peter Mureu karibu sana urioho ndirioho jamba ya wira na ni ndagikena ni ugicokereria guku kwa Kimuri na nikuo tukinoragira andu na ndona Mike Njenga ni araingirire kirathi gitu kia miwani baitha twamwita Dr. Mike riu ni Dr. Mike undu ni akurigite ni ngiamuhatuka korido-ini ndaikarire kuma twoka yani ni duka ni conditioning jume ichi gika mutauku ugataukwo niwe ariko soga thukuru riu ndi nginya nengero doctorate ningi kaundu kau arenda gwikira andu akabeteri ndu no gukienda miwani mundu kuona kunene nega ate kuona ground na ngigeithia andu agwitu kuria gatundu ya muhuro gwitagwo Karatu na andu aguku njikara gwitagwo Thome Garden Estate na njuge ndimwiraga guku no kuo
heanaga ũgĩte kũrĩhia kuria kũngĩ twĩna ndagĩtarĩ gaciha nĩ tũheanaga ka invoice na tũgakĩrĩhwo wega rĩngĩ na dollars no akĩgwo maira mangĩ tũrutaga ma consultancies rĩu arutĩra World Bank rĩ kana arutĩra Africa Development Bank kana rĩa ngũrutĩra Economic Commission for Africa nĩ UN ndikũrĩhwo na ciringi ya Kenya na itikĩrĩ igoti ni mbeca cia cama mbeca cia rastia dia nini ne nĩ ũtindĩkĩte mũno wĩ hakuhĩ kũnina na ngĩkoragwo gũkũ University ya Nairobi nĩ kuo ndutanaga finance na economics na tikuo ndĩrakĩrutire mheshimiwa Ndindi Nyoro ndĩreririe andũ rĩu tondũ nĩ ũmĩrĩte wega mũno na goka kaũndũ kega niĩ take back seat ahũranage na andũ ũratwĩkira atĩ Ndindi aria kũrabatara batalioni ya ateti othe 2 weeks gũcokia kĩũria malaika thĩ wiki igĩrĩ maũte kũmũcokeria ndamũrutire maũndũ ma investment mũndũ wĩka masters igĩrĩ atagũrĩ that's not a joke na bado tũgwĩta mwanake ũcio tona mũrata witũ twambe kũiga ngũbia oteti harĩa tũikare thĩ haha mena mũrutani wake Njenga mũthenya wa mũthenya na akiuga department ya economics and development studies thank you tigo twakoragwo na ndagĩtarĩ gaci ũyũ yini nĩ ũhoro mũnene Njenga twĩtĩte athuri aya ũngĩona ĩno nĩ university ng'ima twĩtĩte athuri aya nĩ tondũ wa kũrĩa twerekeire tũraria ũhoro wĩgiĩ maybe 17-18 months ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kwĩna thirikari ĩno nĩyokire yarĩ na agenda ciayo na nĩ njũĩ wakĩrĩ ũmwe wa arĩa nĩ njũĩ ndaga kũririkana mũno ndagĩtarĩ Gaciro nĩ njũĩ warĩ ũmwe arĩa macorete tabarĩra ya ũrĩa megwĩka hihi tu Gaciro gĩtwambĩrĩria the economic outlook na prediction ya 2026 tondũ rĩu 2026 twendekie 2027 rĩu Njenga tiũra kũratinda gũkĩrwo atĩ gĩthurano nĩ mũgatuona nĩ mwaka ũyũ budget igwĩciria ngana ĩmwe yatigara rĩu ũngĩrora outlook ya 2026 generally ũngĩrora na no nyende ũnyitithanie na rĩrĩ sorry no nyende ũnyitithanie na nĩ ngwenda kũigua meciria manyu mũrĩ inyuerĩ mũnyitithanie na kĩndũ gĩgwĩtwo helicopter economy. The helicopter economy mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta the fourth agĩũka akĩrehe kazi mtaani in such a way that there's a bit of a helicopter economy kũrĩa araka kũrehe mbeca andũ mewĩra nĩ manogire nĩ mekire atĩa no nĩ maraigua ta mena kanyamũ mũhuko o karĩa arĩcoka athiĩ amaetie igoti rĩu nake President William Ruto nake araka na kĩndũ gĩgwĩtwo nyota anake makenete gũkũ mũno makenengerwo indo you know no ithuĩ tũgacoka tũrĩhe no nĩ maraigua ta mena kanyamũ so I would want to o tũgĩthiĩ na mbere rĩ kũigua kuma kũrĩ inyuĩ erĩ gwĩciria economy hingo ciothe twambaga gũcoka na thutha tugacoka tukamĩkia mbere koguo tũtingĩarĩhũra 2026 tũtarorete briefly especially the last quarter of 2025 tondũ hena economy last year kũrĩ na about 4.9 thereabout na World Bank tugaga ithuĩ tũrĩ athomi hingo ciothe no mwaka ground your argument on something tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩkũhete authority koguo ndĩngiuga economy nĩ igũkũra hatarĩ leverage koguo World Bank na IMF nĩ ma predicted economy nĩ ĩgũkana about 5.1 mwaka wa 2026 no nĩ gĩkũraga nĩ tũroraga maũndũ marĩa tũroraga tũrwĩtagwo both macro and micro fundamentals ũndũ ũrĩa ingĩamba kuga na ihenya nĩ atĩ hena ũhũthũ mũno inflation nĩ kũhaica the first quarter of 2026 gĩtũmi kĩnene nĩ ũndũ rĩrĩa tũra predict economy nĩ tugaga assumptions atĩ nĩ gũkaura na kwaura nĩ gũkagĩa irio na irio ciagethwo bei nĩ ĩgathiĩ thĩ koguo mbura ĩngĩaga kuura ĩkorwo ĩrĩ adequate kana kũgĩe na total failure nĩ kuga then the assumption did not hold koguo ũndũ wa mbere assumption ĩmwe yarĩ ya 2025 atĩ nĩ gũkaura short lanes nĩ tũkagetha nĩ ĩkahold koguo most likely inflation nĩ tũkuona especially harĩ indo iria tũrĩaga o mũthenya gĩtũngũrũ mboga
nyanya koguo inflation nä kå drive nä thogora wa irio wa kerä ona thitima no ihaice tondå tå ciarithagia thitima kuma maä-inä koguo no tuone kinya the cost of production onayo ĩgĩthiĩ igũrũ nĩ kuga mũhuko nĩ ũkũhinyĩrĩka economy no yage gwĩkũra ta ũrĩa tũrakiugĩte. Ũndũ wa kerĩ 2026 nĩ tũrona kũrĩ na already heightened ũhoro wa siasa na mbeca itiendaga inegene ona gwaku mũciĩ njenga mũngĩambĩrĩria gũthogothana no mbeca no kwehera ciheraga tondũ bengi nĩ bengi kũhũragwo mũgithi ũgathiĩ ũgakora mũgithi na ndumo bengi no ũngĩthiĩ bengi ũkoragwo ũkirĩte ki tondũ mbeca itiendaga inegene koguo if you look at the economic maũndũ marĩa ambĩrĩirio already then most likely no tũgĩe na phenomenon ya investor makiuga we wait and see ũrĩa gũgĩkĩhana. Wagatatũ o toguo ndĩrĩ twauga most likely budget ya 2026 2027 niyo ya mwisho tugiuga ya mwisho in quotes na nego justify noguo mwaka ũrĩa ũrĩ ho full wa Kenya Kwanza gũthondeka budget na kũhũthĩra tondũ budget ya 2026 2027 ĩgathomwo July gĩthurano gĩtigĩtie mweri ũmwe. Koguo ũngĩrora the economy no mwaka probably tuhota kuona budget ĩgĩũka nĩ ndĩreciria no predict onako nĩ gwakorwo na finance bill 2026 2027 wa mbere nĩ ndĩra predict gũtigakorwo na finance bill gũtigakorwo tondũ gũtigakorwo igoti rĩa kuongerera no anga rĩa kũnyihia. Probably we might see na the indicator the tax relief ĩrĩa ũronire badi ageria kũheana no ũngĩmĩrora nayo tax relief ĩraheanwo na guoko gũkũ ĩkoywo ũngĩtoneo kĩndũ gĩtagwo NSSF Act nĩ ĩrakikire in koguo you are paying more on your pay slip than what you are getting, especially those who are kuma ngiri 50 gũcoka na thĩ koguo ngiri 50 na gũcoka na thĩ is about 3,000 extra on NSSF no nĩ ũraheo relief ya about 750 so nĩ ta miranji kana hatirĩ tondũ ona tene ĩrakĩrĩ ho the relief was there ona arĩa marĩ 20-30,000 gũcoka na thĩ koguo generally no tũge kuona ũkũri mũnene wa the did I expect ũndũ mũnene harĩ the economy 5 na gĩtũmi kĩnene mũno nĩ mbura no na mũndũ wa the weatherman nĩ ugĩte the wrong rain nĩ gũkorwo irĩ njega nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ quarter ya mwisho ya mwaka ũyũ nĩ tũkakĩona hihi inflation ĩgĩcoka thĩ tondũ nĩ magetha nĩ magĩũka kuma September November gũthiĩ ũguo ũngĩrora globally gũtirĩ ũndũ mũnene the macro atĩ the US China Russia no nĩ kũrĩ ũhũthĩku mũno maybe Russia na Ukraine mahota kũgĩa na agreement no ya gũkorwo ũndũ mũnene on the immediate tondũ already the value chain cia logistic nĩ ciagĩcenjirie cikiestablish na igĩtĩkĩra status quo so ndirona ũndũ mũnene ũgũtũma the economy ũgĩe na that ũkũri acceleration tondũ na program ya nyota maybe you could have been one of the Marshall Plan maybe to tinker the economy no ngĩrora ũrĩa ĩmoderetwo na mbeca iria andũ maraheo nyingĩ nĩ ira consume so when you give 25,000 22,000 most likely anake acio na airĩtu 60% 70% of that money will be consumed in households so nĩ twa mathĩna marĩa mekuo ũrakarĩha rent na kinya ũgakora nĩ hinya mũno in now the business environment ũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara na ngiri 25 26 no ũkorirwo harĩ ũndũ ũrekaga ũkĩgĩa na capital injection but from ideation to a startup to growth mbeca icio no ciage ndirona kũrĩ na
startup nyingi igutwika successful no i mundu rakiambirie kaundu nerendaga maybe capitalization probably koguo it is a good program but may not have they may not think on maybe if again implement successfully instant ihana gatoria mundu akoragwo muritu no mwaka ugetera mieri kenda nigetha ukinye hau kuguo economy there instant coffee solution ona ithuothe o mundu Kenya angeheo ngiri 10 it doesn't mean that the economy 2027 igakora na 6%. It is not true. Mwalimu hai kaundu agweta to nginya tukorwo twina finance bill ithuĩ twĩna njengari nĩ turenda kwehererio magoti magoti ma nyũmba tutari insurance twĩna cio cia kũrĩa hi andũ na gwatuĩka hihi ona kwa nũgũ kagĩa na finance bill ĩyo ya kwenda ya kweheria magoti kũrĩ andũ amena payslip hihi kumorororia ngoro na marakara to nĩo makuĩte makĩria ma andũ milioni ngwĩciria nĩ 10 there are 4 million but ntando is it 17 informal sector informal sector tugane hakuĩ milioni 18 aria matari within the tax bracket anyongerere ona thirikari ingĩ igĩgoka they will have difficulties to come up with a finance bill ati na maũndũ macio tũngĩmaigua kũndũ kũngĩ maigire Kimũrĩ njuge atiriri outlook ya 2026 ũngĩũria mũndũ wĩ harĩa Kamĩanda harĩa handova ũmũria atiriri mwaka ũrathirire rĩ na mwaka ũtũrĩ 2026 rĩ kanere gũtigana wa mũhuko ekwira cha harĩ kaũndũ ndagĩtarĩ gaciagweta ka inflation nĩ kũhaica na inflation ĩrĩa twĩtaga garama ya indo iria tũtũmagĩra na kuma mũgũnda tumĩtaga food inflation nĩ kũhaica tondũ onako mbura nene tũrerwo nĩ gũkorwo nene ĩrĩa gũka na kũ mweri wena rĩ kĩrĩa gĩkahandwo rĩ tondu irio iri kũrana na ihenya mũno cia mĩeri 3 hakiri ingĩ ya mĩeri 6 haya economy rĩ turerwo macroeconomic fundamentals macroeconomic macro nĩ rĩrorarora bũrũri wothe micro rĩ nĩ rĩrorarora mũndũ tawe andũ arĩa me nyũmba households kana kambuni gwa kambuni waturanĩra rĩ tarĩu werĩ na mũndũ gwĩtwo Njenga na ũrĩa ũngĩ rĩ twaturania nĩguo tugaga macro tugakirwo atiriri macro tukerwo exchange rate ni stable iyo ria ciringi iracenjia na dola na nima ni stable twarora tukona inflation ya January ri igarama ya indo ni raikurukire thi na 0.1 iraimba 4.5 December iroka 4.4 rĩu warora maũndũ macio rĩ andũ magakiuria atiriri maraga ciringi mũhuko niki tondũ gũtirĩ hingo kera mwana inchi wa kawaida ati economy nĩ rĩega uchumi nĩ mwega we nĩwe ũkwĩraga kana uchumi no ũraigua tondũ nĩ kũigua heki mũhuko na rĩrĩa ũngĩrora maũndũ matatũ ngũgweta rĩ marĩa megũtũma uchumi ũrĩa ũhana ndirona ũkĩagĩra rĩ magoti marĩa mokire na budget magoti marĩa tũratũmĩra mwaka ũrarĩ ho rĩ nĩmo tũratũmĩra ona rĩu magoti taxes kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ rĩ public debt gũkomba kwĩ igũrũ mũno Mugathe President Uhuru rĩ atigire thirĩ wa bũrũri wĩ 8.6 trillion inyanya turuma ithathatũ twi 12.5 koguo rĩ
nä tå kombete ta tiririoni 4 na thä inä wa mä aka 3 na nuthu tiririoni 4 gå komba kå u rä kå rahatä rä ria biacara na njä ra ä rä kå kå rahatä rä ria biacara tondå rä thirikari rä rakomba å guo rä mbeca iria ci bengi wathi gå komba mbiaga biacara rä kana må ndå å rendia tå smoki rä arakora mbeca icio nä ikombirwo nä thirikari nä domestic borrowing nä o domestic borrowing okay. Tondå thirä wa bå rå ri rä he mathirä ma na nja tå meta external na he mathirä ma gå kå bå rå ri thirä wa gå kå bå rå ri å ngä neneha må no rä nä biacara å hatagä rä ria na nä twä rega kwaria thä inä wa tabarä ra ya kera tå kiuga atä rä rä ingä thi twä na njamba ya wä ra tugä re mbeca bengi tuge tå renda gå thiä kå rä ithia ndomba bengi ä roraga atä rä rä nä ndä ri twaihå ra athiä kå rä ithia ndomba endaraca tå rä tå maga credit officers a bengi mathi marore ndomba kana cirĩ oho kana nä athä njire kana nä ikuire nä må rimå handå ha tå må kombithie na 30% rä gä cunjä gä a 30% rä na ima tayarä gå komba na gä cunjä kä u rä rä kä tå kombithie thirikari na 25 andå tå ramenya tondå thirikari itikora na nä å ramenya o mä eri 6 tå nini ngoragwo na bondi ha thirikari o mä eri 6 wonaga å kamecĩnji thimå-inä mbeca nä ciaingä ra kuma he bondi ya thirikari 6 months ini tondå nä rä rä nä cemi yanywo bondi cia Kenya rä ti mabå rå ri mothe bondi ä koragwo ä mä eri 6 kwä mabå rå ri bondi nä mwaka no Kenya o mä eri ä no message cikagå tha bengi ona å ngä rora returns kuma kwä apartment gwä korwo na milioni 100 rä igä ra he bondi tigana na apartment å ngä rora return ya apartment rä u rä biacara rä ciathi gå komba bengi rä bengi tirä kå makombithia tondå thirikari akä o njega ndå reå ria atä rä rä o andå makiugaga nä hatä rä rä ku må no mä huko rä ndå reå ria nä kä kä rathå bengi cigwete maprofit manene må no billions. Is it cosmetic? Acha Nä mbeca baribari na irä magwe gå kombithia thirikari koguo na ti meciria ma mibango ti atä bengi nä igä te na meciria matararä na mbere atä nä mohä te må no mä kombithä aca tondå rä rä na å ngenda kå menya rä bengi ici nao gå taha å ngenda kå menya uchumi ndå reka wega ta gå ra ngathä ti page cia na thutha wona å rä a biacara itahirwo gå tahwo na bengi nacio irataha cigacoka cikaga andå a kwenderia tondå andå matirä na kanyamå må hu cia gå taha okorwo nä nyå mba yaku maratahire magoka magakå ria atä rä å rä ona gataki urona tongĩona kä urona tongĩona kä rä u ä yo nä njä rä mwa kwä ra rä ra tiriega å ngä coka å thikä rä ria andå rä nä mathiä te må no gwa Shairoko makora bengi ni tondå rä rä bengi tagenda kå makombithia tå ĩrakombithia thirikari na wä na bata na gå twara mwana grade 10 å gå thiä gwä Shairoko na arä a angä rä maihå rä te twapu nona twa application twä ho tå kombithagia mbeca maihå rä te kuu njä ra hå thä ra kå menya economy å cio mä nä å reka wega rä nä watuä ria application å kaigua citirä na andå a gå kombithia na watuä ria å kaigua Shairoko magakwä ra matirä na andå a gå kombithia tondå andå nä macokete mainstream banking å ndå å rä a å ngä wa gatatå rä to nä twaria å horo wa thirä må nene wa bå rå ri kå nene harä na nä twaria å horo wa magoti tondå magoti mahå raga biacara na njä ra ä no Kenya rä nä ĩmwe ya mabå rå ri marĩa mena igoti rĩa makambuni igå rå må no thä inä wa Afrika na nä tå rä ga kwaria å horo wa kera na kipindi gä a kera na tå kä gweta o mabå rå ri tå kä gweta Egypt rä 22.5% bå rå ri wa Zimbabwe na må hä tanu rä wä 24.7 bå rå ri wa Mauritius na hake ada me 15% Botswana me 15% haya Rwanda me 10 na kindu me 20 something kindu 27 Rwanda me 27 riu ri kambuni ngikona irari ha igoti nene uguo ri kambuni ino noyo yatinio mbeca cia housing no we ugitinio mbeca cia gwaka manyumba
no cio kambuni iratinio 1.5 yes haya riu kambuni ri taru ngirora 1.5% ri yaruti othe a wira ri kamumu ri mbeca icio no ciandike andu angi kambuni-ini iyo kana kambuni iyo no ige branch ingi ya Rarame na nikio twitaga predictability ya magoti kambuni yothe kuma Ruraya ngenda guka kuigira Kenya ri ni rora kindu twitaga certainty ya magoti tungituika finance bill no magoti turongerera ri matiguthi bururi ungi wa Rwanda undu uri ungi ni njoherera interest rates ikira kiratuma riera ria njuge ati mwaka uyu economy uchumi ndirona ugicenjia njoherera ya mapengiri interest ira bengi yakobithia nacio citurite watho ni ati cigethima na CBR central bank rate nio benchmark ireheanagwo ni bengi nene na riu i 9%. No riu bengi kuma Dithemba ri ni irambirie gutumira kesonia Kenya shilling overnight interbank lending average uguo ni kuga atiriri bengi ni ikomba kuri ingi Equity no ikombe KCB no ikombe gwi CDN Diamond Trust no ikombe hari family uguo kana Absa bengi ni ikombanagira na interest rate ira ikombanagira ri niyo yitagwo interbank riu average yayo ri taru 8.9 to 9%. Average ya interbank rate yo ri ucoke wongerere risk ile tuka premium ni kuga atiriri risk premium we na ndiritu mungiingira bengi imwe na ni kumuigaga mbeca ri we no marora profile yaku kuria gwa credit reference bureau ri mauta kuona yaku green ya ndiritu ikoye dune riwe yaku ya green ri ni ukombithirio ringi na 12% na kiwa akombithirio na 20 no mwathi biashara eno imwe na murakomba hi omundu 100,000 iyo niyo tureta risk premium kindu kiria kingi thini wa formula no yake sonia ri ni processing ya loan icio meta processing cost administration cost indo icio ithatu ri cigathondeka kesonia retio niyo bengi cirakombithia maroni meru kuma Dithemba maroni maria existing makuru ri mekwambia gwikirwo retio kuma mweri 28 wa iri riu ri lending retio ya bururi witu ri iguru ni 10 na kindu ni ya Rwanda ndikinyite 10 tondu menye CBR ya Rwanda ri 6.75 o matire na kesonia riu ri ungithwa biashara Rwanda ri ni kuga ni ukombithio ni mabengi macio na ngarama ithi riu ngiuria andu ri ni megukwira gutiri kanyamu muhuko hatiri ni ndirona undu economy ri gucenjia tondu riri magoti ni maikarire middle income na andu ara me middle income ri andu ara me middle income acio nio matumaga ciringi ikurukire uria withi apa itonga ititumagira na mundu wita middle income ri nio ndiraheanire ngerekano muthenya ungi ndirauga ati gukinya Friday ukona Kiambu road yothe ni aihura ngari utuku magithi gutumira andu acio no maigite car wash makandika andu ta 10 nio maigite inyuthi nio maigite andu acio nio matumagira na andu acio nio manyititwo ni kindu tureta igoti ria nyumba ikamakama wega magakamatwo ni SHA magoti macio nanga marakiriho mbere acha haya magacoka magakamatwo ni NSSF iria irahaica taya 1 na taya 2 na nituramikire rafu muthenya ungi tuige pindi gia kera riu andu ni marakirirwo atiriri utakiritie 30,000 mbeca ciaku nginya 30,000 bicirio igoti PE income tax igoti riro rihagwo utinagio ria income no ungikaitha buri ngiri 24 cia mbere ri tuike mahinda-ini maya turi ni tondu watho ucio nduki uramenderwo bunge income tax ngiri 24 cia mbere ri uraguthagwo igoti ria 10% ono muthi oni ri uraguthwo waguthwo igoti ria 10% he ngiri 24 ri ni mbeca cigana ngiri 2 na magana
ugacoka mundu wothe wega pay slip ri ni heagwo personal relief ya 2,400 wanyita koguo mundu ndari na igoti mundu wa 24 ndari na igoti nginya 24 no tatara kuma 24 nginya 30 ngirici ngithathatũ ri ici ngithathatũ ri igoti riria ungiaguthwo ri iriria ungiaguthwo he ngirici ithathatũ ri ni ciringi 731 koguo ri president kuga mundu takiritie 30 hatiri igoti ri kindu kiria wekirwo muhuko utauma ni 731 anyita riu warora ri bururi wa China hingo turega kwaria ri o haha ri mwaka wa 1979 ri wari na andu milioni 770 athini guthina piu umuthi utwaragia uhoro wa andu matakirite milioni 5 China athini ne tukiaria uria China yahotire kweheria andu aya kuma low income magiuka middle income bururi utongaga riria oya gicunje kia methi moka ha gatagati tundu a megatagati nio matumiraga na andu a maratumira no arathi gwikira ngari magutaini akora he ciringi 7 ciagire iguru fiaruri iguru tonu ciari ciringi 18 yoka 25 riu akoragwa hetitwo na miena yo na nikio no githi na bara ndungicemania na nginya gakumi kagwite tatene bado niko korona manilifa nigetha professor Dakaume nigetha ndimucokerie hau relief ya 731 ri why I call it a paradox weherio 731 no gerero grimo na 500 because that's the minimum contribution for NSSF. Yes. So yes. In actual sense wogerero ciringi 700 ama ciringi 769 koguo gutiri relief wa heo ni kuongererwo your pay slip yathi negative na 769 oho professor kuite ni undu wa mbura 70% of our households ri elirayaga na agriculture meaning kogia na crop failure ri mundu ngiredirie kanyamu ri ndagiendia number 2 ogrora our economy is almost 40% informal nega choge kandika almost 80% ya andu aria makirokaga o kiroko ogu professor ugariria kwagia magoti maingi na mundu arimo ni capitalize biashara yake tondu ungiota guki access kindu gitagwo loan ri meaning biashara ikahotoma na mwisho NSSF urekire ri undu wa mbere kuri company ikufutana they will have ni maku restructure tondu kuga atiriri the minimum hari muruti wa wira wa kuri ni arongereirwo kihakui an extra 1,000 so the minimum is 1,500 no ni marakiri ha magana mana so ugikorwo ni company iri premium ni kuga atiriri company iri haga wega aiko company ni iri haga wega igutharia maguthihitwo tondu urauga atiriri andu aingi mari na haria 70 guthie na iguru that itina thina twaruga thate twambiria guthie riri 40 uria tuthiite ri augire 50 na mundu wothe wina musara wa ciringi 30 ni ehererio igoti ria pay mundu wothe nake wina 50 thirikari irauga igukorwo ikiruta kuma 30% maratinagio 30% igoka 25% koguo ri haha naho aria ni mwamba mwatwira already ni ciringi magana kindu 7 meki igoti iri tax na akati katwa thoma mathabu tu high school card igirikana kana ni college tuika habit of accounting relief wethiaga na brand band kuma zero ri kinya ngiri 24 ri ni uhetwo relief turari hakindu okay waba okero igoti ryaku ni about 10% 2,400 igacoka rigakiherio macho makiuga atiri fuma 30,000 ri kinya 20,000 ri kinya 30 ri ugakihoro igoti oguo oria mushara waku graduated or pro rata
koguo mundu ena ngiri 30 urarihwo ngiri 30 ri rithibu ira hairwo ni thirikari kana ni mundu wetao ti thirikari ni KRA moni mo ugikora hari payslip yaku agukuri andu hitukagira icio nicio ngithukangia tondu kiuma nacio uri hauri no mwaka urihe NSSF ni wakinyia ngiri 30 mundu wothe mwandike wi payslip ni arihaga NSSF statutory deduction no mwaka na riu SHA no riu ri kuma February ri I think end of this month ri the minimum you can pay I think is 1,500 isn't it prof no wathi haria ngiri 50 ri the minimum you can pay is I think is about 30,000 maramita atiriri ina taya 1 na taya 2 taya 1 ni kuga atiriri mushara waku ginya ngiri 9 ri mushara waku ginya ngiri 9 6% koguo ri ni magana matano ma 40 icio cia mbere ngiri 9 kuma ngiri 9 ginya 108,000 thicio ti ngiri 99 ngiri 99 ri hura na 6% riu ri waturanira iria 540 de kaira buri na ihenya tondu ciroka ngiri 6 ketutaithie Jimmy auga ngiri gana ri nyanya ri eheria ngiri 9 ciuka ngiri 99 niguo ngiri 99 hura na 0.06 about 6,400 minimum 0.06 cioka ke ne ngiri ithathatu na magana mana ne ngiri 5 magana kenda ma 40 ogera 540 ogera 540 ira cia ngiri 9 ria mbere 540 to be 6 cioka kilo 6,400 na no riu na no January no irariki ngiri 4 na magana matatu koguo nuongererwo ta ngiri 2 iguru citarariho igoti mundu wothe ukinyitie mushara wa ngiri 180,000 basically wakira ngiri 9 ri ici ciguru tugwira na riu tondu marahutena by the way na hindi haha ri pay ida kiki inoso pay tu ethiana marungu that is the first charge ini ndio ya mbere ici cia cede haraiti 30% atiriri turatarire haha tutara icio turatarire muthenya ungi turona taxable pay ya mundu wa ngiri 30 ni ngiri 26 na kindu nigetha tuone ni kiarehagiririo turona arehererio magana 7 ma 31 na turacoka turauga atiriri mundu uyu wa ngiri 30 tani tuge nduna mwehereria igoti riu ria 10% rirari hoi rikari oho ithinde kuri ha 731 haya yuge kimwehereria cia nyumba 1.5% ucoke mwehererie unyihie SHA umicokie rari hingo ya NHIF maximum ya ngiri na magana 7 mundu cio wa ngiri 30 ringi ni magana 2 hari icio ucoke NSSF ri twariha magana 2 nona ungimwehereria maundu macio matatu ri na SHA umicokie ithabu riria ya NHIF ri ni turonaga mundu ucio ni arehererio ni agutigwo na ngiri 2 na ta magana 6 muhuko no riu egutigwo na 7.1 muhuko indo iria ithatu ri icio ciguthite andu nyumba SHA NSSF na riu ithui NSSF ni tukiri private ithui ni turi private ona ndagitari gaciha ni mari ni nega ngiri 30 mweri cia maripo auze mundu no rekanyamu riu kuga uguo KRA icirie ni thabu ritekagwo wega mandokere mecirie ni thabu riu ni magira mundu atiriri andu aya KRA ungikorwo ni uri mbeca cia retirement form ihana NSSF ino ni uri ri ingi private ri turehere marwa ma kuonia ni uri tutie gutinia ici tondu private insurance private pension funds ciko bururi ona ni nyingi na ni cio regulatao nikio kwi retirement benefit authority to regulataga icio ciekuo riu ndiratinio icio
ngacoka riu ndiratinio ngiri ici 6 wongerera 5 na kĩ icioka kĩ uga area 6 plus 540 ndukire mugo 6 na magana mana uguo ngugutho 6 na magana mana ndimutinie 32 handu hangi iria 32 ciko cijiganite not ajate mwalimu tabajenga utucokie oro hanini teke tucoke kuri mundu uria eke tuhere 50 eke tuthi kuri mbeca ikonyiteka iria mugire ciringi 180 180 maratara nginya 180 indo kwa bohoro 30% pay hito ni graduated graduate gwatiriri pay the first riu matigukiambia the first 30,000 mbere irari the first 24,000 riu kwambia the first 30,000 ici tikuona igoti koguo ni 108 minus 30 koguo ni ngiri 78 ini tu ngiri 78 ri njenga uigue ndacie ici ngiri 78 ri nicio urahurwo 30% nicio koguo ini urahurwo 30% njenga ya ngiri 78 icio ukava ukahiukio ngiri 23 ugacoka magana mana ino ithabu riu ritihuragwo net rihuragwo gross koguo igoti rigitwo computation ri housing levy and SSF na SHA ciambagiriria hari icio ciatigara ino ni net maleveri mambagiriria riri icio 78 ri ciekwo 1.5 cia housing levy ciekwo cia NSSF leu icio nicio iguthigitinagio tuambe otinio ici itigare ihuro ingi no pay ri pay irengeirwo ha ciothe turuga atiriri akwira ngiri itari all the computation ri that is the base rate. Okay, haya ke mururi ucio urauga twambe tuikirie tabarira ya Kimuri ni session ya Inooro TV tuikirie soke kaida atari kunene. Bururi no guthakara urathakara ritwa ni ndagitari George Waciuri na twina gikeno Optiven twina mugundu witagwo Celebrations Gardens hakuhi na Gitengera town kana mukawa wa GMC kuria Gitengera na to uguo tu twina property thaka muno iretwo Thika Heights kilomita 1 tu kuma highway kunu ake makorofa maku gorofa 15 twikuria na nyuki kundu kwa watalii kunu ni kugura eka 5 eka 10 1 quarter 1 half na mugundu tagwo Great Oasis na nyuki riu kahinda ga kugura ni gakatengera ura na beno 0790 300 Muraiko waku murekia ni Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasta akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigu na igu ndukunye guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunjia 10 na ureira story niki itari ndakuhe thai wa ngoro niki utari wahe inyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa ikamurukaragia utatoka nie ndukanahitukwo ni magegania ma Central Cinema marigo methege bao nigoda na muonia wendo uri kwatae kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inooro TV na ngikorwo we ni ukwenda guikara hakuhi nani no nginya utigane na maundu maku Safi anyiterera muturire wake no nginya ithwe tuhotane niki gitumire we ukena tukutuku Nitiam arang'ang'ana gukinya ho ni njitagwo Nitiam Dalmia na no njike uria wothe ngwenda niki ndireka haha uria ndirakuona ni uguithitio madaraka na ogwacenjia kuragia moritu mangi umenye mirango ya nyumba ino ni mihinge tondu wa kukinya tene urenda guthie kuu gaconorithio ndikitie kumenya thutha wa gicanjama kia umuthi gutire gutugerio ritugagithio ndingikiriria kuona hindi iria Safi araikarania na muthuri ucio tondu we ari wakwa Inooro TV mucii wa thinema mwaki uria o rugano rukoigaga na thuti
ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũringana na mũcemanio ũrĩa ũrekirwo nĩ mũnini wa president Professor Kithure Kindiki ira kũrĩa Karen kũratuĩkire thĩinĩ wa gatagatĩ gaka na nginya rĩrĩa mbura ĩgũkorwo ĩkiura nĩ gũkorwo kwĩna andũ milioni 3.3 arĩa magũkorwo magũmĩirwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ng'aragu. Oho nĩ aracokire arauga nĩ agũkorwo thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria bilioni 1.5 ikorwo ikinyagio kũndũ gũkũ guothe matũra maya marerĩkana megũkorwo mena ng'aragu. No tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ ng'aragu ĩno nayo rĩ nginya gũkaura na no wega mũno professor atĩ ndũngĩhanda ũmũthĩ ũgethe rũciũ. Koguo rĩ ona yaura mbura ĩno na yaura nĩ gũtũhe mĩeri ĩngĩ yo 3 ya irio cigakorwo cikinyĩte harĩ irĩ cia naihenya. Nĩ tũkũrania haha naho rĩ tũgũkorwo twĩha no igua marauga 3.3 million Kenyans nĩo magũmĩirwo nĩ ng'aragu na thirikari gũkorwo ĩkĩrekereria bilioni 1.5. Mũthenya ũmwe nĩ tũgũka twarĩrĩria ũhoro wa billion. Tutikagĩa na discussion ĩngĩ tiga discussion ya billion. Rĩa tũrerwo 11 billion nĩ ciũrĩte nĩkuguo nĩ kuga atĩa. Rĩa tũrerwo 3 billion cirora o mũthenya tiga o wiki o mũthenya. Njamba ya wĩra ngwĩciria ũngĩrĩa milioni 1 o mweri nĩguo ũkorwo ũrĩkĩtie billion ĩyo nĩ mĩaka 20 kĩndũ almost 28 years kana mũthenya ate ukoherwo uriaga bilioni 1 mweri milioni 1 mweri ngwĩciria nĩ mĩaka 20 kĩndũ we to put into the context today ona tũngĩendia Kenya pipeline icio itingĩkinya mbeca iria ciũraga mwaka. You know, that is what we are talking about. I got to tell a billion either to muthenya hari mwaka umwe almost 320 billion or thereabout. Mbeca iria ikwendio Safaricom nĩ stake ya thirikari na iria ikwendio ya Kenya Pipeline Company Limited citukanĩirwo itingĩkinya iria tũteaga. So I think that is a conversation atĩ mbeca iria tũrate korwo no rode ũthinga mahoro macio within mĩaka 5 bũrũri no ũkorwo na makĩria ya trilioni 2. Na icio ithiaga mĩhuko-inĩ ya rũĩ. Icio nĩ andũ ithiaga mĩhuko na tukakiuga most likely mbeca icio maũndũ nĩ merĩ either kũrĩ andũ maigaga rungu rũrĩrĩ kana gĩthondeka thebo kana igathi gũkĩgĩa na capital front mbeca icio ikĩinvestagwo mabũrũri ma nanja tondũ bilioni 3 o mũthenya harĩ the economy. Tũngĩkiona kĩndũ gĩtagwo velocity of money mbeca tũngĩigua nĩ mũngĩcemanagia na mbeca igĩthiĩ magũrũ especially kũrĩ andũ acio magĩikaraga na maũndũ kũrĩa mekaga maũndũ macio angĩkorwo nĩ mĩako angĩkorwo nĩ investment ingĩ. Koguo there is most likely mbeca icio itikaraga cigagwo mũciĩ itirĩ mabengi kana ikĩthiaga kũinvestwo mabũrũri mangĩ. Maũndũ gwetire mabengi marataha andũ rĩ ndagĩtarĩ ĩkĩtũcoke harĩ mũcara ũrĩa wa mũndũ ũyũ tũngĩra twakorwo finance bill hii nĩ gacenjia no kũrĩo hihi nĩ magoti andũ makĩhererio mũno arĩa araka andũ mena pay slips ta ithuĩ tunanjaga iria ugire 108 rĩ woiga magoti mothe nĩ kamumu ũhiũkio no ũrakora atĩ magoti marĩa ũrarengwo njengarĩ kabarĩ mongĩratigĩrio cie mbeca tondũ kĩrĩa ũratigĩrio nĩkĩo kĩnini gũkĩra magoti kati gũ ndagĩtarĩ ũcoke ũmenye mbere thiĩte harĩ computation warĩkĩrio hau akorwo nĩ ũrĩ mũtoka nĩ wongagĩrwo ciringi 7 o harĩ lita tũu watigĩrio tũnini o harĩ lita ya maguta nĩ wongagĩrwo ciringi 7 wathiĩ supermarket kũgũra the vatable kana tũgĩtaga the consumption tax the VAT nĩ ũrĩhaga another 16% for every item vatable you have consumed.
no anyita ungicoka wethe government services kivande birth certificate, death certificate, icio ciothe no muhaka urihe na imwe ta premium. Ungicoka oho nigetha wone mundu wa Kenya urehe mutoka maybe then again custom duty the 30% kanike thia kuringana na ukoro wa ngari. Okay. Ungicoka uko ni umagira handu huaini wathuri ukanywa ucuru uji ukinywa gacuru naho arira tugitaga syntax kana excess duty ikahutio aikuru uri in production harika odoreka even is cottage industry and ureka kidu gitagwo packaging na ni wahuthira maratathi maria ona hoka so taxation ya our taxation regime they kuhea relief even when already no atinio especially modu wa payslip nikioro na kwe ungihitania ko ni urakire na roni ni uraka nyomba then all those compounded to kiuma hari uhoro wa gukora kwa economy na economy uma ikura kuma households nicio professor ugire is the micro to hari computation hari mushara ucio tukihuthira baseline ya 108 ni kuga atiriri kindu giothe uratinio kia computer gona the gross koguo 1.5 ya housing levy neishi hari 108 ya NSSF neishi sha neishi na kinya pay as you earn riwigathi ikirutagwo from the gross from 108 now ugaitigerio kirio gutigerio aterere jeka tuli wana muthuri uyu kuria gucera kuri muthenya wa Thursday na tukigweta uhoro wigi ati thirikari icirie uhoro wa guciria ina arereta to the president ndimwe twego magira jenga twekwandikira muthamaki wa bururi marwa atukimuthomera na githungu tucoka tukimutaurira kavoko eno ingi na gikoyo maundu uria mahana uhoro wa ati akoro ni mekwenda muingi urakaruke ni uhoro wa kuguithia magoti na mundu mwandike tukigweta ningi uhoro igimainie na taxation ifatio kurwe githia atia tucoka tugithia uhoro wigio proposal ya income tax APE hari irio what need to be done in the agricultural sector uhoro wigio iganda niki kiratuma jenga ukore ati ta kiganda kiri ki haria ruiru gitagwo tekira gya shua beat Colgate uciria Palmolive Egypt hari maundu macio mothe ri mwarimu ri itukionagia kwena thigithigi hoya maundu maya magutuma ati defkin yathie no ikwendia ciuma Kenya ino ya dawa ya magego ni yathie no marendia dawa cia Bidco the same hari maundu maya ri na mwina andu ta inywe athomure maraya utara thirikari niki ni kwa ututhikiriria na nikio twamwaririe na marwa na umenye tu point ile twambiririe ya mbere ni twamwiririe atiriri miaka 63 ri kuma twaheo ya thiri ni twagire gukorwo na food insecurity na tukigweta atiriri bururi uratumira bilioni 550 mwaka kugura irio kuma na nja na tukiuga atiriri taru ithu tuturaga ni gukuya na inflation ni undu wa irio kwaga migunda no ni twagire gukorwo tukiuga andu ni mekuhuta to mbura ni iragire hindi irari kuo ri ni atia turekire itondu riri njui iria twina cio nene ri ni ciaire guko ithondekete damu cia guitagiriria migunda irio damu twina marui manene muno tondu wagithi bururi ta wa Israel ri indu kina ne matongorete nginya kwendia matunda Egypt ri 96% gicunji kia 96 Egypt ri ni desert koguo no gicunji Kenya heigana kirimagwo hugururi-ini yake ya rwero da no ni mahota kwendia nginya mucere na nja ona hota kuingira supermarket ukore waru ciendeketwo cimete Egypt supermarket ici citu haya
horo wa DEFCI DEFCI president wa Museveni ni twaririe ri Museveni wo gandari he maundu ekaga ni makagelia ithu tutekaga M7 M7 augaga uguo niguo guthiuru kunegena negena akiamba akiuga atiri mwaka wa 2012 gutiri cuma minerals kindu gothe kenjagwo Uganda gikauma kuu gitari gikonyore mwaka wa 2012 gitingiuma kuu akawa material no nginya riri tondu thina witu wa Africa ri ni kwendagia primary export commodities tariu na ne gutaririo horo wa kahua minerals ciothe cienjagwo Uganda ri no nginya uthondeke factory kuu nigetha wandike andu aku utumire thitima yaku utumire mai maku nikio no Uganda miaka 5 ekurite na average ya 6.3 ithio tugikura na 4 turuma kindu akiuga atiriri mundu wa DEFCI akiuga atiriri haha tororori hena iron ore cia kwenja na nicio githondeka steel Museveni akimwira ti uke we njororetie Kenya Rabia ukothondeke kiganda haha uthambie ukonyore ciume cuma ndigutwarage Kenya cuma na no imeginya haha utana kinya Mombasa hetagwo atia hekiganda mkinene muno kiha DEFCI Mariakani riu ri Museveni ri ithu twaga gwika guo niki na riu akobot ri ne gwatuki ni cionekana haha mbere cobalt na ni cuma cia bata muno tondu nyingi ni cithondekaga nginya thimu na ndui kware ri ithu gutiri kambuni iraturite kuongerete titanium mejaga magathi gwikonyorera na kuja ithu gutiri mawira turathondeka kahua gaitu ri kaima guku kembuni gathi gukonyorwo ni Neso Switzerland makarehe Nescafe we murimu wa kahua waingira supermarket uga kakena gorwo atia na no kaitu urimi wothe wa ngirigacari ni twagire gukona ma factory industries twita agro processing ona nyanya ri kuria Kirinyaga ciuma na mwene mwe ya Eburi gutithonde kuma factory ma uthondeka kiria tomato sauce tondu mundu wothe wa chips ni enda tomato sauce murimi wa nyanya kuu ri egukigia mbeca nyamu gwitwo bidikori Museveni no yameriro kai ni ngumuhe ka 20 amahire miaka 25 matari na igoti marariha indo iria mararuta na nja cia guka gwika thini wa processing mugunda makeneo munene muno banegero hectare cigana hectare 10,000 mugunda ni kuheo tuhu maundu maria magucagiriria iganda ri ithu ni kuhura turahura na handu gwagweta mugunda mwarimu ri irutie na migunda ona ukugithimu migunda ni mingi muno kwa thirikari teo Museveni araheire bidco ini migunda ukwikire mingi ta university na Nairobi ciria migunda igana atia ugiuma hapa Kabete university kuria kwa tere gya muri riu thiturwa ruruma rwa migunda thirikari ndiri migunda mingi no rira ritu ria biashara ni riratuma makambuni ma more ukona kambuni ri tari nguhe muhiano ri kambuni irathi Egypt ri thitima itu igoro maita mana kuya Egypt ungiuria kiganda giothe kia manufacturing githondekaga indo ri haha industry ri othe magukwira atiriri 20% ya garama cia production ciao ri ni thitima ungikorwo Egypt ina raithi uguo ri na iganda ici cirathondeka ndawa mayo kindu kira iratumira ni thitima tutithondekere Egypt ye andu aitu aria matwa Egypt gwitwo Misiri tuthondekere Egypt thini wa komesa ni free trade area ini na Kenya thini wa komesa moke maigiritie guku Kenya ko ni warehouse ini makarehe indo icio guku tondu riri gukiri na thoko ya ndawa mayo tatocokie riri kikomano mwana kyo development financing kuria Uganda uhoro wigie riu riri ngombo itondo jeko horo wigie ngombo nacio hari bururi wa Uganda ri M7 nake kagate nikuo tondera go ni marakenera muno anga ngombo ciao
tondu ni njega gukira citu ini Museveni kirego kigomano kiu twari MD munene wa Uganda Development Bank na Museveni akira andu othe maihurite hau nginya thungu na nie ndari umwe wa andu aria maragia thiini wa kigomano kiu akiuga atiri tutigutura tuigombo cia thungui akiamba kiuria ha hena andu a World Bank hena andu makira guoko ni nyu ndiragithomera tutigutura tuigombo cianyu ati twenda gwika maundu twenda gwaka thibitari twenda gwaka ki no tukire kuri inyui akiuga ati Uganda Development Bank mbeca cigagirwo bunge ciayo ithuĩ gũkũ nĩ tũrĩ Kenya Development Corporation KDC no nĩtũmĩkagĩra mbeca bunge cia gũkombithia wholesale cikaga ũguo rĩu kũrĩa Uganda rĩ ikagaĩrwo mbeca nyingĩ rĩu nacio iganda cigathi gũkomba ha na rĩti thĩ tondũ ta rĩu rĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno na iganda cia manufacturing Kenya rĩ neti mathiaga gũkomba na commercial rates he mabengi na no maraga mbeca tondũ nĩkuo thirikari ĩrathi gũtaha gũkomba na ngĩheana kaũndũ haha hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩte gĩbindi gĩa kĩara ngiuga atĩrĩrĩ Kenya Development Corporation rĩ ndĩgaĩrwo mbeca mbunge nayo ĩcoke gũkombithia makambuni ma industries na manufacturing rũni rũrathi mĩaka 30 na single digit rate tondũ ta rĩu rĩ ona Kenya Mortgage Refinance Company rĩ mbeca cia mortgage thĩtigwĩreka iranengera ona gutuka mbeca irĩ makwa World Bank na nĩ maraninire cia mbere rĩu nĩ maraninie 26 billion rĩu ra Kenya Mortgage Refinance Company ikaga rĩ yoha mbeca icio ikanengera tondũ kĩrĩ branches na network no bengi ta rĩu Equity kũndũ guothe ikanengera mabengi at 5% gĩcunjĩ gĩa 5 makerwo na inyuĩ kombithia andũ na 9%. Koguo rĩ ino ni wholesale lending kwĩ mabengi na mabengi makombithia andũ individuals at 9%. Matigĩke oguo model ĩyo ya mortgages Kenya Mortgage Finance Company menye ni parastato. Matigĩke oguo mbeca igairwo bunge cinengerwo Kenya Development Corporation tondũ nĩyo mũhiano wĩyo ya Uganda Uganda Development gũkũ nĩ nyingĩ tondũ nĩ kũrĩ nginya AFC na nĩ kũrĩ etagwo Agriculture Development Corporation ADC ciĩkuo nyingĩ nginya ũmenye Kenya Development Corporation yanyitithanirie indo ithatu Tourism Development Fund ikinyitithania IDB Capital na iretagwo ICDC ithatu igĩtuĩka Kenya Development Corporation miaka 3 mithiru matioe mbeca cigairwo bunge nengerwo ikomborithio ma industries tondũ nacio ici wonaga development finance institutions Kenya rĩ nĩ irĩ mathĩna ma governance. Agriculture Finance Corporation igakombera rũrĩrĩ rũna na matirihaga na matikombagĩrwo makariha aya marĩ magambembe matikombagĩrwo makariha rĩu Museveni kũrĩa rĩ mutumia ucio athomeirwo ririo atiriri urakombithia na rate iriko akiuga mbeca cia rĩhia igoti tukunete ugakombithia makambuni na rate iyo ndauga igwe ona arogamite hau na niwe ikaraga shedi gakio hau kunene tutikavuhe kofi nena mask na mutumia ageto no CS wa education ni hato no kimunyita go magitembea no ri wega ri auga no nginya guthiuna taru Kenya tungiuga gutiri kindu kahwa gatikama guko gatari gakunyuo ri ucio takirudu munene urabatarika kuga tungiuga macani matirithia na kamuhuko kau ga kilo 50 tagathimitiri macani makiuma factory ri nginya kuri arware ri maimaga me finished product magekirwo kamuhuko ga kilo takara gathimiti methi harĩa auction medio ri kambuni iragura ta Ngeretha ri icokaga kambuni ya cikuri cikagura matari na mucamo mwega makuma Sri Lanka na India magatukania ma Kenya makahe maria mucamo magapaki ũndũ makaretwa kiretwa kiega makaigwo shelf gutiri hingo gathi kugukore macani mandikitwo ati gitugi. In fact, my experience, a quick one. Davi Ghana, Davi supermarket, and I have an example.
ndonire majani mandikitwo a product of Egypt. Gicoka tuka gukuri ndiwe kana minister wa agriculture, CS wa agriculture akenete muno agitutagathira uria Egypt igurite cai witu muno, you know. No na magura ri mathie o makapak o haha rugongo magatwara Ghana na yet is in Africa. In fact, no ikirwo meri irie kipakaga ikinya kure mana riri mathie medio, you know. Na desiragia most of the government capital no grow issue show the youth fund, women fund, hazard fund show the onanyota the architecture ya kinya mwananchi ni ati idone cia thirikari koguo itirihagwo ugithie AFC na I think that is na turithina muno ni undu wa corporate governance ati MD kana mundu rugameire magathukangia mbeca icio ciothe ugacoka ukaigua a budget 2 years from now ikiheana provision ya ku write off unpaid bad and doubtful debts na ugithi fegi giri any other bank ri ikombithitie ri ni marikavaga mbeca ciao no ugithi muzo the national capital ukoraga ikiurira, and that is the difference between us na mafururi ta Uganda. Na nejugaga dinosaurs ri ciakuire irugamite toro dinosaur ikuwa irugamite tondu ariri ona mwaki mutituri iuga ni nene muno ndigi mwaki ndugikate ona diuraga ona kigugo, and that is one of our dinosaurs in Kenya tondu tuturatugaga we are the biggest economy within East Africa, which is a big lie now. Ne tabiri uthi Uganda I think 2001 industry yale kuo Uganda ri ni hado etagwo theater industry etagwo mukono I think inegeithi if I am not wrong. Mukono no yale the only industry in Uganda itwigi ido cio the ono gathire Uganda wakoraga ido waigire supermarket ri we Kenya todo ura Kenya remis. I was in Uganda even last year. Ugithi jira etagwo Kampala Gulu ya beria industry jero li. In fact, probably in the next 5 years Uganda will be exporting to Kenya. Ugithi Rwanda tugithi I've been there severally. Omo the Rwanda re they are big on conference tourism. Yes, true. Iwe Kenya re the big economy in East Africa re to na KICC rimone thi wala wakora kinya rimwe the facility one arege tole kwari na mushimanio lo ni tura fururi wa getengera uthondeka I think Bomas of Kenya na no mwa turie tiriri to ni kitu achenjia nigetha andu mai guthie the Kigali International Conference tested used, so no mwaka as a country akonto guthie ntukora guthie uthie Tanzania ona mathina mao they have almost overtaken us even on their growth rate despite the mathina maria mararimo. Ugithi kinya ka fururi kanini muno getagwo Burundi mundu athia Bujumbura akaigwa tare gwitu Nyeri, but even today I was there the other time ugakora mafururi muno maraberia maroka Kenya makarani maundu maria twikaga no magathi mageka wega makauga our innovations magatiga guko. So until like the way the professor is saying, bottom up economic model Uganda maria metaga the parish model. Ogirora haria uria ma implement it they are way ahead of us. One of vision yari ati fururi dule importaga maguta makuruga tondu ogirora kuma Nyanza belt yatuika no ikore palm oil, right? Ugu ni gobidi kwerenda eka Uganda no ru miaka 3 ri utiri ona mumera ona umwe muhande nigetha to save mbeca iria ihuthakaga na ko import edibo kugu twina miaka ingi 7 kugikahando mumera umwe mwaka 7 niri 2030 what
2033 nirio gohakorwo hihi tukigetha. So I think kuria kuri na ng'aragu ri April this year tugakorwo tukimahe irio i tondu mbura ni yurire yakua indo ciothe ya mahata othe so yakua nginya mahiũ yakua nginya mahiũ. You know our knowledge, how we manage our knowledge management and how we put priorities. 11 billion icio iraheanwo irio ri they should have been used in a different Monore Garaja. We take a break. Netabarira ya kimuri tukwira makundu kugitira thiini wa tabarira ya kimuri twikirie soke kaida atari konene. Uragia ira tore na andũ Fahari Homes na maranjira ngure ni wekire wega ni kumatwara nyina wa Tabrinyo. Haya ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai ateke eka yocio ni umira wow na we nama. Aya reke huria director wa Fahari Homes thimo wigue. Haya, nyina Tabrinyo mamoto mahari. Okire na kithire broti kadhaa na ithe kore Kithioko. Na by the way nacio ndigaru kana ikire hakuhe na barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704000111 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Flow T7. Gikora turaga moyo mwathani ungikacokeria we no ngakena. Maumagarire matekuhura riboti tukaigwe kiruya tukaigwe karatina gutoikaine kuria maturaga o hari uri ndakuthaitha mwana wakwa uka family ciao igetigwo ire na maithori kurigwatiriri kathire ku ende gatagati-ini ka maya mothe kuri na mwihoko wa family ici gucokanwo na endwa ao ni tukwendete muno ni tukumisaga ungigoka ngona na maitho ma mwiru uyu ninakena na ngerenga igitheki nyitanagira nanie Sam Njuguna tukihungura matura-ini na kurumirira makinya ma aria morire na tukamahundura na mucie tabarira-ini ya wathire ku na Inoro TV. Uge waku oyo ni uge waku o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twatua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa iria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Tuteithĩtie muno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inoro TV titagũkũ kumagwo. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩingĩra harĩa hetagwo ha gũtiri ha thĩinĩ wa tabarĩra ya Kimũrĩ Njambaĩ na no ageithio nĩ rĩrĩ mũthuri ũratwĩrĩra wĩtagwo Bazenga. Bazenga aga James Gakuya Bazenga aja ngũgeithie mũno mũno atĩ na nĩ mũra tũthomithia mũno onake aikarĩte thĩ na kabuku na karamu. Bazenga twakũgeithia mũno na nowe uthiaga studio na God Papa ya na gofi atire turi ho niguo tuthomithie Gakuyari he kindu twagwetete ko capital amafengi niguo tukiuga atirire okay mafengi maitu mahana ate na njira igiri kuri maria matwikire ni mara miss 2025 requirement na kwina maria mao makinyitie 2025 requirement mariho na kwa tuika core capital requirement timelines aid 2025 interim minimum 3 billion 2026 itioyo 5 billion aid of 2027 6 billion 2028 interim 8 billion na aid of 2029 full akwere 10 billion hari mafegi
mabengi maya maratuika matirakinya core capital ni kugurwo me kugurwo na ni kuga ate ni economy ni aruta wira wega na riri manginyihama ni gukugia na monopoly ucio ni uguo mutino Dithemba gwikinya ri bengi ciothe ni iraire gukorwo ikinyitie core capital ya bilioni 3 na mbeca icio ri kira gitumaga Central Bank ikire watho ucio ni kuga atiriri hingo ciothe endira wathi waiga ciringi 100 bengi ri bengi ya mbeca cigakombithia ungicibatara ri muthenya uyu ungi ri nikio raigwa bengi ni irakombanira itagwo interbank interbank lending ni undu wa maundu tuta liquidity na tungambia kwaria kaundu koru gakonie bengi na ri andu aria maigaga mbeca bengi yo maroka kwara raini hau kiroko kugira hau neho gutuikaga bengi nene ita Central Bank igagira as a red of the last resort tondu wagitwara mbeca bengi ri ni gukombithagio na ko capital kaingiri yumaga he shareholders funds shareholders tari the drone family bank ni koretwe ikendia shares through kindu twitaga private placement tondu shares no uthi IPO toria riu kambuni igwetwo pipeline ireka IPO yugaga atiriri initial public offer uthi kuria Nairobi Securities Exchange stock market wabete ukahatukio ni Capital Market Authority uthi uge ne direda the public raia na makambuni na institutional tari INSS mena mbeca nyingi ukaimugure share andu acio magura matuika shareholders nikio rona na njira ungiakugera njira iyo ya stock market ri no egere njira ingi twitaga private placement ni kuga atiriri mwananchi ni ukiagure share cia guku bengi utekugeraga cira karia na niguo family bank ireka ni ukuririkana tugika kaundu kau nawe riu ri kira kiratuma Central Bank yuge uguo ri ni tondu gutikagie na bengi itakinyanirie capital undu andu aria maigite mbeca metao depositors megera gucirokera maciage na riu bengi ri itanakinyia ri maundu no maya meri either itunyo license ni Central Bank uigwe gwe bengi yari kuo na ndiri kuo kwari bengi cietagwa Daima Bank gicietagwa Trust Bank icio imwe ciekiriwe into receivership to share na mathina mangi a Imperial Bank wona Imperial Bank ni akombera bushiri 1 billion bushiri ya guthija riu ri mabengi macio either matunyo license koguo matige kuhingura mirango undu wa keri maguru na ndirakuheire muhiano muthenya ungi ndirakwira Prime Bank ni roka kuguru Prime Bank ni imwe ni kuguru Absa no ni anira hefe girera kugura na matitwirite ni iriku hari utiganu wa kugurwo na githungu tuga acquisition gutuika acquired na ni kuri kindu gitagwo merger andu ni matukanagia maundu macio meri na ti mamwe merger ni tukarikanira atiriri ni ndi KCB ri na wewe igwitiri tunginyitana ri ni twagia thoko nene muno riu thina wa mabengi uguo rona cikinyiha bengi ici 10 ri citarakinyanirie ri cingituika ni ciehera tukugia market structure twitaga oligopoly na ndagitari gaci no akwire oligopoly ndiko njega he economy tondu riri ni turi pure and perfect competitive market ni kuga atiriri kwina aguri aingi na endia aingi nona ni turi monopoly nda Kenya Power no endagia thitima monopoly minaga atiriri one seller many buyers Kenya Power no eratwenderia thitima no aguri turi aingi oligopoly ri nawe minaga atiriri hena fewer sellers aguri aingi riu bengi cinginyiha ri oligopoly ri ni kurundaga uria wonaga makambuni ma maguta meka gutanoka epura
Energy and Petroleum Regulatory Authority itano kari maguta ni magwa kuria maimaga kwa lafu no kambuni ici cigukuri cikakugwithia no mahaicari makahaicia na ruo muno maria mekuria mahaicari matigweterora maria memeri-ini makahaicia mamenamo iyo ni origopore na ni orona mabegi manginyiha ri ni makoruda korudu ni kuhuranira thimu twita KCB tukahuranira na igwe tukauga atiriri tondu thoko ni ituri tutiambi kurihia maruni una na mutugo ucio niguo watumite kurehwo capping ya 2016 riu fegi ci nyingi taru bururi wa UK inukinyitie fegi 500 na ni undu wa fegi kuingiha ri bururi wa Ngeretha ri nukurutira mbeca ATM o yothe tuhu wina gakadi ka ATM ya Equity nuguthi harukia Family Bank o hau street-ini kana harukia ATM ya Sidian ndurabatara guthia ati mukiro uri ungi wa para no rute mbeca tuhu ona wathie thiini na nikio waingira bengi ku counter ndukuraga andu tiga hi mundu ukite gwetha gukomba maroni tondu maundu maingi ona mathiragira mitandao-ini na andu koguo ri ningi bengi cingihitia ihingo ta ici turauga 10 ri citunyo license ri mbeca cia depositors ira maigite ri henya muyo kirehitagwo Kenya Deposit Insurance Corporation ona teneri yahucokagiria 100,000 riu cokagia 500,000 ona konta milioni ona ugikuwe na bilioni ku cingiurira okay koguo ucio niguo mutino wake tugutana thie riri ni kugweteta maja acquisition maja ri ni tukerana ni data NIC ni de NIC wewe CBA tutinyitane tugie hinya tondu riri wakiri tuta economies of scale dagitari no wataririe economies of scale twanyitana NIC na CBA kuyendera ithuĩ nigetha tunyite thoko nene na tuhote kuhura biashara wega tondu riri inyuĩ mwita NIC ri mwega muno na asset financing ni muri hinya mwena ucio ithuĩ na ithuĩ twi CBA ri twina kahinya turi mwena ungi itwanyitana kindu twita synergies iyo niyo yetagwo maja no acquisition ni tare National Bank kio ni KCB aguragwo ga ashia ciringi imwe kono uririkane National Bank kagurota ruhiuru twiku kagurota iracoka ningi iragurwo ni Access Bank bengira nene muno ya kiria Nigeria na ni rona nayo NCB ni ngineroka kugurwo ni Nedbank of South Africa ya South Africa 6% the stake na no ora magurirwo wega shares mundu ina cia kugu giko wina cio batongete gutoka magurirwo wega muno theki muno ndagitari hari maundu mari ndukimwe kundu kungi utiga thiini wa Kimure University hari maundu macio maratu ni atia hari ona gitaro giki kaundu kau kugwetete ati twahota gwiciria ati ithuĩ twina economy area nene no tukore Uganda na aria angi ni mathamire onako hari kaundu kangĩ ndandĩkirwo haha Njenga no wega ukagweta uhoro wigie watuĩka atĩ state shifts Naivasha depot to decongest Mombasa port ndikana waiguĩte kaundu ta kau uhoro wigie ku decongest hari maundu maya mothe mundu witu no roige recession na utwerekeire githurano toru githurano gikuo haha mbera ri economy itu yukurehana ta tutanathi gutiria origanzire nigetha ngitaurire muthikiriria wa tondu prof anyitania Origan Napoli pore ni either monopoly kana duopoly Origan ni ugithoma uhoro wa Origan ri onogona bicha iria describe Origan ri ni mundu nene ciina nda nene ciratongoria thoko ekuga ni mugia na price fixing nitoria ugiwa ithuĩ turakoria waru koguo turiendagio gambaga kuhurira thimo gakorio muthi tuhaicie na ki wizia yo definition ya organs hari tubuku twiri
kama getagwo who moved my shoes arika getagwo atiriri kama getagwo John Porter getagwo our iceberg is melting mafukumo mwe mere maragia fata wa change na gutwarana na mahinda na to individual kinya forori kugo twathikiriria na tuona uria maforori maria maturigicirie uria mareka ri kabu kou getagwo who moved my shoes kahena goro andu ana na mahetwo characteristics cia tunyamu tunini kumenya amwe magi shoes goikara handu hamwe aria angi magi shoes guthii gwetha cici njeru cici njeru ni kuga ne kuonania atiriri guthii gwetha maundu mageni na gwicie maundu bũrũri wa Kenya uri o haria wari ukiuga nio the biggest economy in East and Central Africa, sometimes Central Africa no tukiuge East Africa quickly ugithii na rogo bũrũri wetagwo Ethiopia. One of the biggest disadvantages ya Ethiopia ri tugaga ni landlocked na riria bũrũri wa Kenya wathondekaga Lamu port ri otwatuga the key mundu ule warongoreirio mundu wetagwo Sudan na mundu wetagwo Ethiopia. However, ni undu wa our inefficiencies na kwa ku make decision na kwa gucenjia ri bũrũri wetagwo Djibouti no ni makinyitana hindi ya githurano kia the African Union magithondeka port nene kuri Ethiopia. Maybe it might not even be interested na uria mureka Lamu Lapset. Tugithondeka pipeline twarongagiriria maguta maria marathie Uganda, marathie Burundi, marathie DRC. Na tugaga port ya Mombasa ri niyo nene muno na the most efficient. Na tugaga kuma Mombasa guthie Uganda ni hakuhi. Kinya andu Tanzania mahuthagira Mombasa magithie Mwanza. However, na magithie Tanzania githie gwetha the new shoes magithondeka na ni maraka port itagwo Bagamoyo. Bagamoyo ni kuga atiri ni hakuhi na kundu gwetagwo Mwanza, ni hakuhi na Uganda, ni hakuhi na Burundi, na ule Burundi ni hakuhi na DRC. You're getting? Kugu ni kuga atiri most likely you will continue with our inefficiencies at the port of Mombasa. Ne marethie that pieces ne gothie. Uganda na magio kama kiuga atiriri mutoire mutwendagiria maguta guku mukarehe mugekira markup marketers ya Kenya. Kinyaria twathire G2G ri makiona ithuire we lose that model. Kuo Uganda na maguraga maguta mao but they use our facility. Kuo kire tuonaga hari kambuni nyingi ni cia teire a lot of revenue. So maundu macio mothe maratutariria kinya even na Kigari tugane ni ka bururi kanini karuire no marigo na ngima ya muogo gutiri undu ungi. But now neo the reading kinya ugithi even in the global feasibility kinya timu iria nene muno cia mibira ona tugai mone maracenjirie haona kama andikite visit Rwanda. Muthaki andu aria monaga at the global view moya Africa kuri for you to Rwanda. So it will be very easy to market Rwanda out there, and we can be able to market this big giant who is the biggest economy within the region. So toroka to go to Sudan. Ona marina mathina mao efficiency cio imoni iratukira. Koguo andu barawire bara ine Southern Sudan. The biggest trading partner ya Southern Sudan ni Uganda. Uganda girwara homa, Southern Sudan makona ikorora. Ona matiukagira because that is where if you look the Ugandan maigaga Uganda. Berere fegitu ino etego
Equity ni yari like this Zetron Bank ya South Sudan. So there is a lot of maundu maingĩ bũrũri wa Kenya no mwaka ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo retrospect kwĩrora tũũrie nĩ atĩ tũgwĩka maũndũ ũngĩ different tondũ mathĩna marona makwaga mawĩra economy kwaga gũkũra nĩ tondũ kwĩ maũndũ mangĩ marĩ beyond our control marahanĩka but nĩ tũra contribute kana bũrũri nĩ contribute nĩ kwaga a bit of efficiency. Lastly, our value chain especially agricultural product no mwaka to process todo agriculture na the value ekuragio ni iganda murimi on tugithigutira mwarimu ni njoi kwina Africa Economic Research Consortium kwe maundu hihi ugitu o ku highlight hiyo dake kana the 10 twameta 10 mighty themes iria yatuika ni magnetic compass hari uria Africa guikara economically miaka 10 yukite tugithigutira Africa Economic Research Consortium adegino meri ni ta NGO nene no ni kabuni yo thuthuria research no gweta kabuni cia thuthuria research Kenya ri andu moe kari Kenya Agriculture Research age moe kemuri riu ino ri mabũrũri mothe 54 ma Africa na headquarter i Kenya na nikio kuona na CEO kuma rĩrĩa yambirio ri 1988 ri ikoretwo na CEO umwe tu wa kuma Kenya Professor Njuguna Ndung'u aimire gĩtĩ kĩu agĩthiĩ gũtuĩka CS aya angĩ othe matũra marĩa nja ona ũrĩa wĩho Professor Victor Murinde na maũndũ marĩa ARC ireka uthuthuria ri ni maundu maingi na gwetwe mwa industrialization uria mabũrũri mangĩgĩa na iganda nigetha mahote kwandĩka andũ aingĩ ni marora maundu ma food security uguo tukwaragia uhoro wa irio uria bũrũri ũngĩgĩa na food security wĩiganie ũndũ ũkoniĩ irio ndũragũra na nja unlocking digital potential ya gũtũmĩra thĩinĩ wa mabengi uria akiriude ni artificial intelligence ino eroka uria ingĩhuthia mĩkĩre ya maundu thĩinĩ wa mabengi maira maria routine mekagwo muthenya ri thĩinĩ wa bengi ri no mekagwo ni AI na ni maracoka makarora uhoro wa nginya uhoro wa gukomba muno to mabũrũri makombire muno ma Africa makaingira kindu twitaga debt distress teru na bũrũri witu wa Kenya ri haria thĩinĩ urokera ri ni ati thĩinĩ wa budget ino turatumira ira yathomirwo June ri twa allocate 725 billion thĩinĩ wa budget ya 4.3 trillion mbeca iria twaigire cia development keherire ni 725 billion uguo ni 16.8% watho ugaga atia gicunjĩ kĩa 30 thĩinĩ wa budget na development budget ya nene hari niguo na thirikari nĩ eka development projects nyingĩ andũ makonera mawĩra kũu no ngĩkorwo twaigire keheri 16.8% thĩinĩ wa budget ri nikio rona gutire project kuma rĩrĩa thirikari nĩ yoire ũngĩorota ugue mwenene na rĩu ri finance bill ri uguo ndagĩtarĩ Gacie kũgwetete ri finance bill ri gũka ri okorwo nĩ gwakorwo ri nĩ ya kũgũithĩria mũndũ magoti nĩguo karũgano karĩa ka Hitler mũkaiguĩte ikumunya njoya ate ngoko ikumunya ngoko njoya munya wacoka kamihe bebe riu ri nigukugĩa na tũndũ tũkũgũithio budget ino na budget ĩrĩa gathomwo ĩtigĩtie mĩeri ĩrĩ gĩthurano ri no ĩkagũithia tũndũ thirikari yacoka ningĩ maũndũ mahaicio ri na nĩ ũĩ ona finance bill tũnginye kũrwo ho ndanauga guo tondu na Gen Z marehe thina ni gwakorirwo ningi no ukona finance bill ya kugũithia magoti tu kuongerera na bũrũri rĩrĩa waikurukia magoti ri inumenya niguo ona ũrogota mbeca iria nyingĩ muno tondu nĩ wekĩra andũ mĩhuko mbeca mekũhota gũtũmĩra na niguo twekire hingo ya twaima covid ri mwaka wa 2021 ri thirikari ya gũithirie VAT kuma 16% yuka 14 igicoka kĩgũithia CBR Central Bank from 8
0.25 to 7.25 igicoka ikiguithia cash reserve ratio. Cash reserve ratio ya mabengire ni riria wathi waiga ciringi igana ri ungikorwo watho wa cash reserve ratio wa Central Bank 10% ri bengi ni yagire wega 10 inegere Central Bank ikombithie ciringi 90. Ndero rogi geturekirie hau na tutinaigania thuria no tomanyoto kamono muno abe twachokia ngatho muno kwina tuma na Professor Peter Muriu kuma University ya Nairobi, Economics and Finance, guciria Development Studies, Finance, Department of Economics and Development Studies. Development Studies. Ningi muthuriti Ndagĩtarĩ Stephen Gaciĩ kuma kũrĩa Tagasa University nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcera guciria njega tukubanga na mase muthenya ũngĩ tukorwo tukimwĩta tunatonye tondũ na Kĩrĩ University koherethu 226 koherethu 223 rauga Ngai aheaga mundu uria umukenagia maundu ma ugi na umenyo na gikeno no mundu uria mwihia akamuhe wira wa gucokaniriria na kuigira utonga niguo acoke au nengerene kuri mundu uria umukenagia. Amen, amen. Umuthe gwenda tu guthikiriria muno nikoro no tutiroria ciuria nyingi tondu ni tukwenda mututware karugendo kau gothe uria kahana chabaira ni ndauma haha ni nguthie na kuria gwitu Kabete nguthie macakaya ma mutumetagwo Mrs Mary Ann Wangari Kavui onde kaina kuria tanyina wa Kennedy kwa ni hari arukuvi dukaine nigo kongethie kwa andu maracemania ku o muthenya gwake mucie Njathaini Kanyarire na agathikwo muthenya wa Thursday kuria St Anne's Catholic Church kuria Muthure kone gwe kongethie na ku macakaya gwicakaya na ukoroto katina family yo muthenya wa muthe turekirie hau tucemane muthenya wa rucio njega guciria twina atongoria eri a miena eri uhoro igi CDF na upholdirwo ni igoti nene na siasa iria ikiri thiini wa bururi uyu tuthigite haria la Salama. Asante. Ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirori magukumia nake Jehova Ngai amurathime.